Theophilus TV, Murata wa Ngai. Thĩinĩ wa thama 33 mwaka-inĩ wa 14 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ mwene nĩ niĩ ngũtwarana nawe na nĩ ngatũma muone ũhurũko. Kũhoya Ngai nĩ gwĩkĩra wĩtĩkio witũ hinya na gũgatũma ũrata witũ nake wongerereke. We wi Ngai nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Saitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa makanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda ma marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Na nĩkĩo tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩhaha nĩ ũndũ waku we mũtwĩroreri. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũmũtungatĩre, tũmũgocithie na tũmũtĩithie. Haha tũrĩrikaga mahoya-inĩ na oroho kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ amu nĩ gũkorwo mahoya nĩ matũteithagia kũgĩa na ũgima mwega wa meciria na wa ngoro. Nĩ kũrĩ andũ momeirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, ona irio matingĩhoera hamwe, ona mahoya marara salama matingĩhoya hamwe. Nĩ ahunjia mena thũmbĩ iria nene iria twĩkagĩra thaka ndune. Ũtheri wa tawa naguo ndũgacoka gũthera thĩinĩ waku onarĩ. Onaguo mũgambo wa mũhikania na wa mũhiki ndũgacoka kũiguo thĩinĩ waku onarĩ. Amu ahũri biacara aku nĩo mararĩ anene a thĩ, amu ndũrĩrĩ ciothe nĩ irahetithagio nĩ mĩthaiga yaku. Githĩ inyuĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie? Ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie. Ũhoro wa maheni ũgatherema mũno, ũhoro wa waganu ũkaingĩha mũno. No ũyũ Ngai nĩetereire kuona, tondũ maandĩko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Nyitanagĩra na Archbishop John Githiri o amũmbĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. Twĩrute maya na mangĩ maingĩ nĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, Murata wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai,
na ngakena nĩ kũmenya ihinda rĩrĩ twetĩkĩrio nĩ mwene hinya, nĩ mwene ũhoti, nĩ mwene thayũ, ona mwene gĩkeno, gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na programs citũ, na nĩnjũĩ Ngai witũ no mwega na nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Rekei tũhoe nĩgetha tũranie ũguo ũngĩ nĩ atĩa. Ngai nĩ ndagũtĩĩa mũno na ndakwambararia mũno nĩ tondũ wa tha ciaku, ona nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũkoretwo ũrĩ Ngai wa mwena wakwa, nĩ ũkoretwo ũrĩ Ngai witũ, nĩ ũkoretwo ũrĩ Ngai kĩgongona-inĩ, nĩ ũkoretwo ũrĩ Ngai ũruti-inĩ wothe wa wĩra ũrĩa tũkoretwo tũkĩruta. Ũguo nĩ tuonete wĩhokeku waku Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa twagomana ũtukũ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na twagomana no getha twarie kiugo gĩaku, twarie mũgambo waku na twarie wĩhokeku waku. Nĩ tũkũgiginyana o nginya rĩrĩa tũrĩhutia karũrigi. Wega waku reke ũtũigane, kiugo gĩaku reke gĩtũigane, tũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen.
Mwathani Ngai witũ arogocwo. Uwe karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ ũrĩa tũrekereirio niĩ nawe nĩ Mwathani. Ndikoretwo nyingĩrĩte kuma Tuesday, no Ngai akĩrĩ o mwĩhokeku, ona Sunday ndiahotire kũingĩra ũrĩa twarĩ kĩrĩko, na mathaa na mahinda igayagwo nĩ Mwathani, nako kahoma gagakorwo ge kaingĩ mũno, no Ngai nĩ akĩhotanĩte, tondũ ngwĩciria heho ĩronire kũrĩkia nani nĩgetha ĩgĩthira ndikoime ũguo, na Ngai akĩrĩ o mũtugi. Na tondũ rĩera nĩ rĩa Mwathani, mĩĩrĩ ĩno nĩ Ngai ũmĩmenyagĩrĩra, ũguo na rĩrĩa wĩna hinya ĩra Ngai nĩ thengio, rĩrĩa wona wĩna ũhoti wĩre Ngai nĩ thengio, nĩ tondũ maũndũ mothe nĩ Ngai ũtũmaga mekĩke. Tũkoretwo wĩra-inĩ mũritũ, na tũgagĩkorwo tũkĩrĩ nja mahinda maingĩ na heho nyingĩ, na Ngai witũ no mwĩhokeku, na Ngai witũ no mũthingu. Saturday gwĩtwo kũndũ twaikarire heho-inĩ mũno, na nĩ heho biũ biũ biũ, kaigua kamwĩrĩ nĩ kaganda, no Ngai witũ arĩ o gĩtĩ-inĩ. Na nĩ njũĩ mwĩna thayũ kuma rĩrĩa twĩrĩganĩte, no ngĩikagia maitho ngakĩona repeat ũrĩa ĩrathiĩ, na ngagĩcoka mũhera nĩ kũrĩa ĩkoretwo ĩtegũcokerwo kuma hĩndĩ yacokerirwo, no Ngai witũ no mwĩhokeku. Maũndũ mothe no mekũgacĩra na nĩ megũikara ũrĩa bangĩte, matigũikara ũrĩa mũbangĩte, nĩ ũrĩa bangĩte. Na nĩ njũĩ wĩra wothe nĩ ũkũgacĩra kwa hinya wa Mwathani na kwa hinya wa Ngai, na nĩ nginya ũngĩrutĩka nĩ tondũ nĩ Ngai na nĩ wĩra wake. Mwathani amũrathime mũno. Inyuĩ na inyuĩ mũhana atĩa ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai? Nĩ tuma na inyuĩ thĩinĩ wa Jambo Radio Network, na twagĩthoma o kiugo kĩa Ngai, na nĩ ngũmenyaga no ngũingĩra mathaa maya ma thaa 4, tondũ ũguo nĩguo mũbango gũkorwo ũhana. Kuma thaa 2 nginya thaa 4 ĩgakorwo ĩrĩ repeat, kuma thaa 4 ngakorwo ngĩingĩra live hamwe na arĩa Ngai witũ egũkorwo amũrĩte na athurĩte, tondũ rekei ndĩmwĩre wĩra nĩ mũritũ na nĩ mũingĩ, na nĩ njiguaga wega rĩrĩa tũraranĩria nawe ĩmwe kwa ĩmwe, na ngakĩgoca Ngai mũno nĩ tondũ wa ũtugi wake. Mwathani Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtongorie maũndũ-inĩ mothe nĩ tondũ wa tha ciake na nĩ tondũ wa ũtugi wake, na hinya wa Ngai witũ ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Inyuĩ mũhana atĩa ariũ na arĩ ithe witũ? No ngamũgĩtete kĩoneki, na no ngamũkiumĩte ũira-inĩ wa kuga Jesũ nĩ Mwathani na nĩ mũhonokia. Niĩ ndiumĩte ũira-inĩ, niĩ ndĩna thayũ, ndĩna gĩkeno, na Jesũ nĩ mũrĩithi.
ona kahoma kanjikarira na rĩngĩ nĩ ndĩrogaga na kũnyua tũindo tũhehu. Nĩ nyendete tũindo tũhehu mũno. Ngwĩciria ona niĩ no niĩ ndĩikagia irima na nĩ ngũhonoka mwena ũcio wa kũnyua indo hehu, na ngũhonoka piũ rĩu seriously, tondũ no niĩ ndĩreyumisha. Hau mũhoere mũno, ĩyo nĩ prayer request. Nĩ ndoragio mũno nĩ indo hehu na nĩ nyendete indo hehu mũno. Ũguo akorwo nĩ prayer request, Ngai akĩmũrathime akorwo nĩ mũgũkĩhoera mwena ũcio, na Ngai akĩrĩ o gĩtĩ-inĩ. Nĩ ndakena ndamuona na ndona mũkiuga mũrĩ ona thayũ. Nĩ ndona Lois Ndamaio akiuga ena thayũ, George Kiari akiuga ena thayũ, Waithĩra akiuga ena thayũ, na Ngai amũrathime inyuothe. Nĩ Mũndĩritũ, Mary Njeri, Bwana asifiwe sana. Nĩ ndakena ndamuona na Ngai amũrathime inyuothe nĩ tondũ wa Mwathani, na Ngai amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egwĩka ũndũ igũrũ rĩa wĩra ũrĩa atũhete. Twatiganĩrĩire nawe tũgĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio 19, na ndikwenda gũtema rĩgu tondũ mbara no nyingĩ, ũritũ no mũingĩ, na no nyende tũkorwo tũimĩrania gĩkũnjo gĩkĩ. No nyende tũkorwo twarĩkĩrĩria wega Kũguũrĩrio, na gũtirĩ ibuku rĩrũĩtwo narĩo ta rĩrĩ, gũtirĩ ibuku rĩrũĩtwo narĩo ta rĩa Jeremia. Ũguo nĩ njũĩ mwĩna ũira wa maũndũ macio, tondũ mũthomere wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio no wĩcirie nĩ Bible ng'ima tũthomete, no Ngai witũ arĩ o gĩtĩ-inĩ. No nĩ ndĩrakenio na thikũ ici itanaingĩra, nĩ harĩ andũ manyandĩkĩire message marĩ gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, makanjũragia ũrĩ ho bishop, hĩndĩ ĩrĩ ho nĩkĩ kĩũru, nĩ kahomai. No kona mũndũ nĩ agĩtũma tũtimũ no gĩkarimau, nĩ karinaga kĩrĩa kĩu. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai amũrathime. Na harĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra, na ngũkwĩra ũguo tondũ nĩ ngwendete. Andũ aitũ, andũ a Mwathani, we tũnyitanagĩra nawe mahoya na ma hwaĩ-inĩ na ma rũcinĩ. Rekei tũcenjie muonere wa maũndũ, mwarĩrie na mwĩhumbĩre. Kũrĩ wĩra Ngai ekũruta igũrũ rĩaku, wĩyo kũigua, wĩyo kũnyita na wĩyo gwathĩka. Ngai ekũnjaragĩria ũhoro wa taranda iria ciathikirwo tĩri-inĩ. Taranda ĩyo yonekete na thĩna, mũkũhei ti wĩra ũngĩagĩte angĩrutithia taranda ĩyo. No ngombo ĩno njaganu ĩgĩthika taranda tĩri-inĩ, na nĩ ũkũnjĩra maandĩko macio ma taranda meha, nĩmo ngũthomaga ngĩũka kũingĩra. Nĩ harĩ na taranda ũhetwo no ndũramĩrutithia wĩra. Ndũrĩ ũtiganu na mũndũ ũyũ wahithire taranda yake tĩri-inĩ. Ndũrĩ ũtiganu na mũndũ ũyũ mwaria gũnĩ, mwaria ũru, kuga we wĩ mwathi ũgethaga kũrĩa ũtahandĩte, wĩ mũndũ mwĩ mũno. Kwĩna taranda igwĩkĩrwo hinya, igwĩkĩrwo ũhoti nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Na gatagatĩ-inĩ ga taranda ici, ariũ na arĩa ithe witũ, nĩ ngwenda wĩmenye na wĩtaũkwo. Nĩ kũrĩ hinya mũnini wĩna andũ arĩa marathaka na kiugo kĩa Ngai, nĩ ũgũtunywo, wongererwo kũrĩ arĩa mena hinya wa ũthingu na ũtheru. Kũrĩ andũ megũcenjerio gatani mũthemba mwega. Tareke tũthome thĩinĩ wa Kũguũrĩrio ĩno 19, tũthome kamũra-inĩ ga 8. Ndĩrakwĩrire ĩno ndũkamake tũgũkora nĩ thirire ũguo. Taingĩra thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 19, ũcoke ũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 8.
na ni uhoro muritu muno no uhoro muhithe muno na riria Ngai ekunguragiria uhoro wa taranda ni ndona ni mwahe mandiko macio ni Mathayo 25:14 Ngai akurathime George Kieri ni tukurora mandiko macio tondu githomo kia thainya tutire koragwo na ihenya na nditigagirira na wacunga ni wokira ukambiriria haria tugutigeire uguo ni ihinda ria guthoma kiugo Tereke guthomere kuguririo 19 verse 8 nigetha njoke ngwire revelation iria iho iheanitwo ni Ngai witu Mwathani arogocwo na muguragie Mathayo 25:14 hau tuhayo ni George turore kaneho to ni guthomete kiria kingi ibuku-ini ringi nake agitikirio ehumbe nguo cia tama wa gatani uria mwega muno mukengu nuyu wetikirio ehumbe nguo cia gatani muthemba uria mwega mukengu Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha mutheru amutama ucio mwega wa gatani niguo ciiko cia uthingu onyite muno ciiko cia uthingu iria cia andu aria amure Ngai ekundeithagia ni kuri na nguo ikwihumbo na ndakenera undu uyu muno na ndera Ngai ni thengio tondu ona mwanyu tutari twa miti nao na tutari tuonana nao ona tutari twagia thigikaro na ona tutari twageithania nao na moko nyonire mahumbitwo gatani muthemba uyu mwega ati ni ndamongerera nguo ya iguru nigetha nguo iyo ithiini yawe thakare nayo taranda ino ndamahumba ituike yokengu munene na wandike handu ituike yokengu munene na ya riri muingi nigetha mahote gutwikania Bwana asifiwe sana ni kuri Ngai ugucenjia maundu iguru ria muturire na muikarire waku na ni kuri na Ngai ugukuhumba nguo gatani muthemba mwega tondu wi mwamure na nguo ino ndukuhumbwo nigetha uthie ndacine nayo nguo ino ndurahumbwo nigetha witie nayo urahumbwo nigetha uthie na mbere na kuthara mioyo na kwariria mioyo na kuguciriria andu uthamaki-ini wa Ngai uria uri hinya Bwana asifiwe sana Producer andika kuguririo 19 verse 8 to 18 nego cenjia Ngai witu ni mwihokeku kuguririo 19 verse 8 ni kuri na andu amwe aitu metikiritwo ni uthamaki wa iguru ni kuri andu metikiritwo na makaigwo gikiro kia iguru muno tondu matihithite taranda ciao tiri-ini ukengu wa nguo ino ni ukuonekana ugemu wa nguo ino ni ukuonekana ariu na ari ithe witu na ni gutuma wongererwo ingi negi Ngai witu aroguteithia muno Bwana asifiwe sana Ngai witu aromuririkana nigwiciragia uhoro wotheru wa tamocio mwega uria nyonire Ngai aigireire iguru ria andu ake ndona tamoyo ti wa itheru guthurwo no gatwika wi mwamure wa mundu uria wina kawitikio kanini gutunywo kanengero mundu uria wina taranda nyinyi agatunywa kanengero wina taranda nyingi ndona uhoro ucio ni ukubatara uhoro wa mahoya tondu ndungitaukika ni mundu wina mwiri na thakame ndungitaukika ni mundu tuimiranitie ngoro na Ngai ni kuri na nguo ingi mukuhumbwo ni kuri na ruri rungi mugwikirwo ni kuri na hinya ungi ukuongerereka iguru rianyu ni kuri no theru ungi no kengu ungi ukuonekana iguru rianyu
na iguru ritu ithui turugamite wega kiugo-ini kia Ngai no nayo bara ni kurituha ruo ni rukuingiha igenyo ni ikubacĩrĩrwo icokanĩrĩrio kuharaganio Saitani ni harĩirie kuhuruja na kuharagania no ni tondu wale amura riria twamuritwo ni Ngai ni tondu wa utugi wa Ngai witu micemanio yothe ngiikarwo thi nerea ikaritwo thi ni mione ni roho mutheru wa Ngai ni miorote ni roho mutheru wa Ngai uru wothe uri tutungĩirie tamatu ni tondu wa inyui na nie hamwe na inyui na andu aria angi kuongererwo ukengu wa nguo. Bwana asifiwe sana. Ngai witu egete-ini mundu wa kuigua ni aigue mundu wa kunyita ni anyite thino ni nduru thino ina ruo no theru uyu thino ina thina na gatani muthemba uria mwega uyu kuhumbo andu aria metikitie na andu aria mendete Ngai. Mwathani Ngai witu arogocwo. Ciiko ciaku nicio igutuma uhumbo nguo njeru. Uthingu waku niguo gutuma uhumbo nguo njeru. No nawe wiharirie. Ni hindi ukuona njũĩ iria ciiragwo itigakurindania na maitho. Ni hindi ukuona ugikuo kidaya ni araika Ngai ndukae kugwa ithuki-ini kana marima-ini. Kiugo kia Ngai gikuhinga maitho-ini maku wiroreire. Utugi wa Ngai ukuhinga maitho-ini maku wiroreire tondu ni witikirite kuhumbo nguo ingi. Ngai akinjariria uhoro wa taranda ni ngwiciragia uhoro ucio muno na ngona taranda iria irabatarania mahinda maria turi ni kuongererwo umenyo no tauku wa kiugo kia Ngai. No gikorwo wina gathire ka mundu thiurihe ugikorwo wina gathire wira-ini wa Ngai thiurihe ugo wina prejete ya mohiki kana ya mathiko thiurihe. Bwana asifiwe sana. Nigucokera ringi ugikorwo wina gathire ka mundu na mutikarite mukaiguithania wega thiurihe. Ugikorwo wina ka prejete handu na ndurutite rikia kuriha. Ugikorwo wina preji ya kanitha kana wina gathire ga kanitha thiurihe. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni mwihokeku. Tareke twambe tuingire thiini wa ibuku riu ria Mathayo na ujira ni page cigana. Twambe turore riria George Kelly thiini wa version ya Mathayo 25 verse 14. Ndimwire uguo ngi na ndukahumbire kuguuririo ndukae kumihumbika ona hanini na ndimwire Ngai witu ni Ngai. Mathayo cigana 25:14. Mathayo, Mariko, Luka, Johana, Tumwaro, Makorinitho wa mbere wa keri. Maina karimbo kau. Bwana asifiwe sana. Maandiko maroiga atiriri thiini wa Mathayo 25:14 kethuthome no ona ni tarĩirie wega na ni ngumithomete ibuku-ini ria Luka. Ni undu gukahana tari ta mundu wathiaga ugeni agita ngombo ciake agicina indo ciake. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha. Akine imwe yacio taranda
ithano, na ingĩ taranda 2, na ingĩ taranda 1. O ngombo kũringana na ũhoti wayo agĩgĩthiĩ ũgeni. Mwathani Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na kahinda o kau ĩrĩa yaneirwo taranda 5 ĩgĩthiĩ ĩkĩonjorithia nacio, ĩkĩona ingĩ 5. Rũrũ nĩ rũgano tũĩ wega. Nayo ĩrĩa yaneirwo 2 ĩgĩka o taguo, ĩkĩona ingĩ 2. Ugai ameni. No ĩrĩa yaneirwo 1 ĩgĩthiĩ ĩkĩenja thĩ, ĩkĩhitha mbia cia mwathani wayo. Ndĩrenda twambe twĩcirie ũhoro wa ũthingu na ũtheru. Ũrĩa wenjeirwo irima ũmũthĩ ũgathikwo. Thakame ĩrĩa yenjeirwo irima ũmũthĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai, nĩ andũ manengerirwo iheo nĩ Ngai marĩrĩrie ũthamaki wa Ngai, no rĩu mariugo-inĩ na ũragũri-inĩ makĩhitha taranda. Taranda ĩno nĩ gũtunyanwo mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ũkĩohumbwo, ũkĩonengerwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩa gwĩkĩrwo gatani mũthemba mwega, nĩ tondũ wa ũtugi na ũmenyo wa Ngai witũ. Tareke ngũthomere ũigue na wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe nani. No ĩrĩa yaneirwo 1 ĩgĩthiĩ ĩkĩenja thĩ, ĩkĩhitha mbia cia mwathani wayo. Na rĩrĩ, matukũ maingĩ mathira, mwathani wa ngombo icio akĩinũka gwake mũciĩ, agĩciĩta iheane ũhoro wa mbia ciake. Na ĩrĩa yaneirwo taranda 5 ĩgĩũka ĩkiuga, Mwathani, nĩwaneire taranda 5, atĩrĩrĩ, nĩnyumithĩtie taranda ingĩ 5. Ugai ameni. Nake mwathani wayo akĩmĩra, nĩwĩkĩte wega, ngombo ĩno njega na ya kwĩhokeka. Ũhoro wa kwĩhokeka na indo cia Ngai, rekei twĩhokeke na indo cia Ngai. Ũhoro wa kwĩhokeka na wĩra wa Ngai, rekei twĩhokeke na wĩra wa Ngai. Tarĩu nĩngenaga nĩ ũrĩa mwĩhokekaga, ona rĩrĩa repeat ĩraripitwo kana rĩrĩa kũraripitwo rĩrĩa tũtarĩ live, ũrĩa mwĩhokekaga kũingĩra woro-inĩ. Ĩyo nĩ taranda wonjorithagia. Haya, Bwana asifiwe sana. Nĩwĩhokekete, twĩra-inĩ akaigana. Nake mwathani wayo akĩmĩra, nĩwĩkĩte wega, ngombo ĩno njega na ya kwĩhokeka. Nĩwĩhokekete, reke tũcokere raini ya 20. Na ĩrĩa yaneirwo taranda 5 ĩgĩũka ĩkiuga, Mwathani, nĩwaheire taranda 5, atĩrĩrĩ, nĩnyumithĩtie taranda ingĩ 5. Mwathani arogocwo mũno. Nake mwathani wayo akĩmĩra, nĩwĩkĩte wega, ngombo ĩno njega na ya kwĩhokeka. Nĩwĩhokekete na indo itarĩ nyingĩ, nĩngũgũtua mwathi wa indo nyingĩ. Tonya gĩkeno-inĩ kĩa mwathani waku. Bwana asifiwe sana. Nayo ĩrĩa yaneirwo taranda 2, onayo ĩgĩũka ĩkĩmwĩra, Mwathani, nĩwaheire taranda 2, atĩrĩ, nĩnyumithĩtie taranda ingĩ 2. Uga ameni. Nake mwathani wayo akĩmĩra, nĩwĩkĩte wega, ngombo ĩno njega na ya kwĩhokeka. Nĩwĩhokekete na indo itarĩ nyingĩ, nĩngũgũtua mwathi wa indo nyingĩ. Tonya gĩkeno-inĩ kĩa mwathani waku. Bwana asifiwe sana. Nayo ĩrĩa yaneirwo taranda 1 ĩgĩũka kũrĩ we ĩkĩmwĩra, Mwathani, nĩndakũĩ atĩ wĩ mũndũ mwĩĩ, ũgethaga kũrĩa ũtahandire, na ũcokagĩrĩria kũrĩa ũtahurire. Ngĩgĩtigĩra, ngĩthiĩ ngĩhitha taranda yaku thĩ. Atĩrĩrĩ, ĩno nĩyo
ĩrĩa yaku ndagũcokeria. Nowe mwathani wayo agĩcokia akĩmera atĩrĩ, ngombo ĩno njũru, ĩrĩa ĩngĩ kugaga we ngombo ĩno njaganu, na ngũtaru ngombo ĩno njũru na ngũtaru nĩ woĩ na ngũtaru, sorry, we ngombo ĩno njũru na ngũtaru atĩ nĩ woĩ atĩ nĩngethaga kũrĩa itahandire na ngacokereria kũrĩa itahurire. Ndĩrenda twambe tũkinyie hau. We ngombo ĩno ngũtaru. Ta njĩragia atĩrĩrĩ, ariũ na ithe witũ, nĩ andũ igana mahetwo kĩheo gĩa gũthoma kĩrĩkanĩro ihinda-inĩ rĩrĩa tũkoretwo tũgĩthoma kiugo kĩa Ngai? Nĩ andũ igana mahetwo na marathimĩtwo na hinya wa Roho Mũtheru, roho wa ũgĩ, roho wa ũmenyo na roho wa ũtaũku, atĩ rĩu no ũhote kũguũria Bibilia ũguo no thomere andũ? Nĩ kũrĩ na taranda ũhetwo, na taranda ĩno irerirĩria tu o muoyo ũmwe, irerirĩria tu o mĩoyo ĩrĩ, irerirĩria tu o mĩoyo ĩtano, ũmĩingĩrie ũthamaki-inĩ wa Ngai, ũmĩingĩrie kiugo-inĩ kĩa Ngai. Kaũndũ kau wĩnako kanini kau ũmenyete nĩ kũnengerwo ũnengeretwo nĩ mwathani witũ Jesu Kristo, na tondũ nĩ akũnengerete ihinda rĩa kũũrio kĩũria, tondũ gũthoma nĩ ũthomete na nĩ ũmenyete rĩ, na nĩ ũtaũkĩtwo rĩ, nĩ atĩa wĩkĩte na gĩthomo gĩkĩ ũthomete kĩa Bibilia? Nĩ atĩa wĩkĩte na mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ? Nĩ atĩa wĩkĩte na mahoya ma rũcinĩ? Nĩ atĩa wĩkĩte? Nĩgetha ikinye handũ taranda ici cionganĩrĩrwo, nguo ĩno cenjerio, no nginya ũkorwo harĩ ikinya ũkinyĩte, na harĩ ũndũ wonjorithĩtie ũthamaki-inĩ wa Ngai, harĩ ũndũ wongereire ũthamaki-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndũkahane ngombo ĩno yathikire taranda yayo tĩri-inĩ, ikiuga nĩ ndoĩ, we wĩ mũndũ mwĩĩ, ngĩtigĩra ngĩthiĩ ngĩmĩhanda na kũu tĩri-inĩ, ngĩmĩthika tĩri-inĩ. Tiga kũnyitanĩra na ngombo ici njaganu. Aya manetwo taranda cia ũini, maina marĩa mahũna makĩriganĩrwo, rĩu mambĩrĩirie gũthika taranda ciao tĩri-inĩ. Tiga kũnyitanĩra na arĩa mahetwo iheo cia kũhonania, na arĩa mahetwo iheo cia ũrutani, marĩa mahũna makĩriganĩrwo nĩ Ngai. Ũndũ ũcio nĩ ũgwĩtio ume moko-inĩ mao. Ũndũ ũcio nĩ megwĩtio iheo icio inengerwo arĩa macibataire, tondũ kũrĩ andũ macibataire. Ngai nĩ egũgũcenjeria nguo ya ũthingu na ũtheru. Ngai nĩ egũgũcenjeria nguo ya ũrutani. Ngai nĩ egũgũcenjeria nguo ya ũheani, tondũ nĩ Ngai. Kĩrĩa umbĩkĩte tĩri-inĩ gĩtiĩteithia, no kĩrĩa wonjorithĩtie nĩ gĩgũteithia. Tiga kumbĩka kiugo kĩa Ngai tĩri-inĩ. Tiga kumbĩka ũrutani ũcio wĩnaguo na wĩ mũnyinyi tĩri-inĩ, tondũ ihinda nĩ rĩakinya, na ihinda nĩ ikinyu na ũnjigue, Ngai ahumbe andũ gatani mũthemba ũrĩa mwega, na humbe andũ arĩa amũre, mwathani arogocwo, na arĩa amũre mekuoneka kũ? Nĩ arĩa monjorithĩtie taranda mategwĩtigĩra, nĩ arĩa monjorithĩtie iheo cia wĩra wa Ngai mategwĩtigĩra. Kiugo kĩu ũhetwo gĩa kwaria ndagĩka 5 nĩ kĩiganu, no kĩgarũre mĩoyo na no kĩonjorithie mĩoyo ũthamaki-inĩ wa Ngai. Kiugo kĩu ũhetwo gĩa kwaria ndagĩka 2 tiga kũmaka, no tige kũinaina, no kĩonjorithie na kĩone mĩoyo ĩrĩ ĩingĩre ũthamaki-inĩ wa Ngai. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwaga gwĩtigĩra we mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, tondũ nĩ ũrorete kũgarũrĩrwo nguo ya ũhonokio, nĩ ũrorete kuongererwo wĩra ũngĩ mũingĩ, nĩ ũrorete kuongererwo wĩra ũngĩ mũingĩ, tondũ nĩ wonjorithĩtie kĩrĩa kĩnyinyi wĩ nakĩo, nĩ wonjorithĩtie kanyamũ karĩa ũnengeretwo kanini. Ngai witũ arondeithia na gũteithie. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩrĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno anyararĩtwo mũno nĩ andũ. We tiga kũmũnyarara, ona tiga gũthikĩrĩria arĩa maramũnyarara,
tiga guthikiriria aria maramuthura, tiga guthikiriria aria maramumena. We thiĩ na mbere na kuonjorithia taranda yaku ya ũrutani, thiĩ na mbere na kuonjorithia kiugo kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku, thiĩ na mbere na kũrutana kiugo kĩrĩa Ngai akũnengerete ũrutane. Nĩ taranda nyinyi mũno na ndĩroneka ta ĩkĩene, no ĩkĩene maitho-inĩ mothamaki wa Ngai. Taranda ĩno ĩna bata mũno maitho-inĩ ma Mwathi mwene we. Ũguo rĩ, nĩ ihinda ikinyu ngwĩre na ngũririkanie na ngũtindĩrĩre hau mũno, ngwĩre mũno na ngwĩre rĩngĩ atĩ nĩ ũkũgarũrĩrwo nguo ĩyo yaku ya ũhonokio. Ũrĩa ũrahunjia ũmũthĩ tiguo ũkahunjia rũciũ, ũrĩa ũrahoyanĩra ũmũthĩ tiguo ũkahoyanĩra rũciũ, ũrĩa ũrarĩria kanitha wa Ngai ũmũthĩ tiguo ũkamarĩria rũciũ, tondũ taranda cia wĩra wa Ngai nĩ wonjorithĩtie na nĩ ikuongerereka. Kwaya gũkorwo waragio gũtondoira nĩ gwakinya mũthia. Kwaya gũkorwo waragio gĩstamaga ta Musa, ona wonaga ta ũtangĩtũmwo, ũhoro ũcio nĩ wakinya mũthia. Ngai akũrũnga rũrĩmĩ rwaku tondũ nĩwe ũrakũhumba nguo ya gũtũma ũiguĩke, nĩwe ũrakũhumba gatani mũthemba ũrĩa mwega ĩrĩa ĩgũtũma ũiguĩke. Mũriũ na mwarĩ wa ithe witũ, tiga kũigua kĩinaina, tiga kũigua kĩmaka. Menya nĩ taranda ũnengeretwo ya kũmenya tu Jesu nĩ Mwathani, ya kũmenya tu Jesu nĩ Mũhonokia. Ĩyo nĩ taranda ũnengeretwo na nĩ ĩgũtũma wongererwo taranda ĩngĩ. Neno taranda ndĩraria ũhoro wayo, mũhandi kana mũheani wa taranda ici, mũhandi akoragwo arĩ mũhuri wa mbegũ. Mbegũ tondũ nĩ ihurĩtwo, mũhandi tondũ nĩ ahandĩte, ariũ na arĩa ithe witũ, arĩa amũre na arĩa thure kũna nĩo mekũgetha, na nĩo mekũhumbwo gatani mũthemba ũrĩa mwega, tondũ nĩo mamũrĩirwo irĩithia na magetha maya nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tareke ngwĩre, gũtirĩ ũndũ wĩ bata ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ta kũgarũra ngoro ĩmwe tu, ta kũgarũra muoyo ũmwe tu, ta kũgarũra muoyo na kana nĩ wa kahĩĩ kana nĩ wa kairĩtu, ona kana nĩ wa mwanake, ona kana nĩ wa mũirĩtu kana wa mũthuri kana wa mũtumia, ũgarũre ũingĩrio thamaki-inĩ. Ĩyo nĩ taranda na ndũnamĩhitha tĩri-inĩ. Nĩ ũkũhumbwo nguo cia andũ arĩa amũre, nĩ ũkwĩhokerwo ũndũ ũngĩ wĩna hinya gũkĩra ũguo. Na Ngai witũ nĩ gũcaria aracaria, ĩtĩkĩra kuonekana. Ngai wakwa nĩ gũcaria aracaria, reke njĩtĩkĩre kuonekana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũndũ ũyũ nĩ ndĩciragia ũhoro wa mũheani wa mbeca ici, na ngeciria ũhoro wa andũ arĩa mahetwo. Tareke tũtue ũmũthĩ ũyũ taranda arĩ kĩheo. Nĩ iheo cigana ci tĩri-inĩ ciũnũhĩtwo nĩ iheo iria ingĩ? Nĩ iheo cigana ithikĩtwo ciĩ mbĩrĩra-inĩ? Nĩ iheo cigana atĩa ithikĩtwo tĩri-inĩ ariũ na ithe witũ, na mwene cio aciheanĩte na ngatho? Mũndũ ũyũ wahetwo taranda ĩmwe rĩ, nĩkĩ ahakanĩte nakĩo? Ugai hatirĩ kĩndũ wakanĩte nakĩo. Ahetwo taranda nĩkĩ? Githĩ ndũhetwo taranda mũthenya wa ũmũthĩ? Githĩ ndũhetwo kĩheo? Nĩ ũkwenda gũcenjerio mwĩhumbĩre ũcio wĩhumbaga wa kĩhonoko? Onjorithia taranda ĩyo wĩnayo nyinyi, nĩ tondũ Mwathi waku nĩ abatarĩtio nĩ ũruti wa wĩra waku, nĩ abatarĩtio nĩ kwĩrutanĩria gwaku, nĩ abatarĩtio nĩ gweterera gwaku na gũkirĩrĩria gwaku. Ũthingu na ũtheru ũige mbere nĩgetha igũtongorie wĩra-inĩ wa Ngai. Ngai nĩ atũteithie na atũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Ngai nĩ atũtigithũkanie na mbara ciothe cia thĩ cia mũhuro wa riũa, na arĩa othe mathikĩte taranda ciao, tondũ nĩ hokaga mũndũ agakwĩra niĩ ma ndahoyaga, ona kwĩ hĩndĩ ndahoyagĩra arwaru makahona. Taranda ĩyo ĩgĩthiĩ kũ? Kwĩ hĩndĩ twahunjagia kiugo kĩa Ngai, no rĩu tũtihunjagia ta ũrĩa twahunjagia. Ũhunjia ũcio wathire kũ? Warekire ũthikwo na tĩri nĩkĩ? Kwĩ hĩndĩ twathiũrũrũkaga mathibitarĩ, tũgathi tũkĩhoyagĩra arwaru, tũgathi tũkĩmaheaga marigũ, tũkĩmaheaga matunda, arabu wĩra ũcio ũgĩthiĩ kũ? Tiga gũthika taranda ĩyo hetwo nĩ Ngai.
arahoka mũno na mwarĩ wa ithe witũ, na nĩ ngũmũtũma mũno inyuĩ mũrĩ mabũrũri ma nanja, nyitanai na mũthiũrũrũke mathibitarĩ marĩa mamũrigicĩirie. Moko manyu Ngai araria na mũgambo mũnene, nĩ amatuĩte thibitarĩ na nĩ amekĩrĩte hinya. Nyitanai mũrĩ andũ 2, 3 na 5, mũkaingĩra thibitarĩ mũgathiĩ mũkahoyanĩra, mwĩna hinya na wathani wa Ngai, na ndĩmũhete authority na kaba ĩrĩa gũtũma mũtuĩkanie irĩti-inĩ icio cia nduma, tondũ kwĩna taranda mũhetwo cia kũhoera arwaru no mũticitaũkĩtwo, mũtiracierewa wega. No mũthenya wa ũmũthĩ ndũkae kũhitha taranda ona ĩrĩkũ. Thiĩ warĩrie andũ arĩa me itanda-inĩ mũgambo wa Ngai, thiĩ warĩrie andũ arĩa marwarĩte me ICU kiugo kĩa Ngai, kiugo kĩu Ngai nĩ egũgĩkĩra hinya andũ acio moime macini-inĩ. Ũguo nĩ ihinda rĩa mũndũ kuonjorithia kĩrĩa arĩ nakĩo, na nĩ ihinda rĩa andũ a Ngai arĩa manengeretwo iheo cia Ngai kũrutithia wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Ona arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, nyitanai andũ 3, 4, 5, mũthiũrũrũke mathibitarĩ mothe, mũthiĩ mũkĩraga andũ acio Jesũ nĩ mwathani. Nĩ tũrahoire na mwarimũ ũmwe wa haha Ruiru, na nĩ mũcirika wa kũrĩa Njatha-inĩ, na akĩnjĩra we nĩ aigua ena mũrigo, oke ndĩmũrathime athiĩ akahoere arwaru. Na ũira okire naguo Sunday akĩnjĩra andũ arĩa othe ndahoeire, kũrĩa guothe ndaingĩrire wodi-inĩ, andũ acio othe nĩ maheirwo rũtha na nĩ mahonire. Nĩ ihinda rĩa gũtũmwo na nĩ ihinda rĩa gũtũmĩka. Nĩ ũira mũnene mũno na nĩ ũhoro mũritũ mũno. Hagĩũka mũthuri ũngĩ o Sunday ĩho yarĩ ho akĩnjĩra niĩ ndĩraigua ndĩna kipawa gĩa gũthiũrũrũka mathibitarĩ, na ngwambĩrĩria na thibitarĩ ya Kiambu. Ngĩmwĩra thiĩ na nĩ ndakũrathima na nĩ ndakwĩhokera ũndũ ũcio werirĩria, thiĩ ũhoere andũ, thiĩ ũtungate andũ. Akĩnjĩra matinahona no nĩ kwahonoka andũ ana wodi-inĩ. Ngĩmwĩra kũu nĩ kũhona, mwathani erogocwo. Kũhonoka, Ngai witũ ahonokanagia na akahonania, nĩ tondũ nĩguo ibuku rĩa Johana rĩroiga Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku, oĩ kũhonia na nĩ oĩ kũhonokia, ahonokanagia na akahonania. Ũguo nĩguo Johana yugĩte, Johana Injili, John the Gospel. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguetha. Arahũkai, tigai kũgonderera na taranda icio mwĩnacio. Nĩ ihinda rĩa gũkinya ikinya rĩa mbere, nĩgetha Ngai oime makinya manyu thutha. Nĩ ihinda rĩa gũkinya makinya merĩ, Ngai oime makinya macio merĩ manyu thutha. Nĩ ihinda rĩa gũkinya makinya 5, kana marĩa ũkũhotithio nĩ Ngai, ikinya rĩa wĩtĩkio nĩrĩo Ngai etereire kuona ũgĩkinyũkia. Na Ngai witũ nĩ ekũmũhotanĩra mũno, na Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega. Nĩ kũrĩ na taranda ũhetwo, taranda ĩno ĩtĩkĩra kũmĩrutithia wĩra. Nĩ kũrĩ na mũgambo ũiguĩte, ũcio nĩ taranda, ĩyo nĩ taranda. Nĩ kũrĩ na maũndũ wonete Ngai agĩka, ĩyo nĩ taranda. Nĩonjorithie. Wĩna ũira atĩ nĩ wonete Ngai agĩka maũndũ, wĩna ũira atĩ Ngai nĩ ahonanagia, wĩna ũira atĩ Ngai nĩ ariũkagia, wĩna ũira atĩ Ngai ũyũ nĩ ahonokanagia, na Ngai ũyũ ndacenjagia ona kana akagarũrũka. Hinya wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩanyu, ũtorania wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩanyu. Ndĩrenda kũmwĩra ndĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, taranda nĩ mũnengeretwo, nĩ makinya mũtarĩ mũrakinya magũthiĩ kuonjorithia taranda ici, na mwahota kwaga kuonjorithia nĩ tondũ wa guoya. Tigai gwĩtigĩra, onjorithiai o kĩrĩa mũndũ arĩ nakĩo. Twarĩrĩria ũthamaki ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo, twarĩrĩria ũthamaki wa Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũyũ ũranyũrũrio nĩ agĩkũyũ aitũ, ũyũ ũranyũrũrio nĩ andũ mũrĩ a rũrĩrĩ rũmwe, ũyũ ũrakarario tũmwarĩrĩrie na tuge nĩwe Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ aromũteithia na Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega. Tareke ngũthomere raini ya 25 thĩinĩ wa Mathayo 25:25, ũthikĩrĩrie ũigue. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ngĩgĩtigĩra ngĩthiĩ ngĩhitha taranda yaku thĩ. Bwana asifiwe sana. Tiga gwĩtigĩra, thiĩ wonjorithie taranda ya Jesũ Kristo ĩrĩa akũhete. Atĩ ngĩgĩtigĩra ngĩthiĩ ngĩhitha taranda yaku thĩ, ngĩgĩtigĩra ngĩthiĩ ngĩhitha taranda yaku thĩ. Atĩrĩrĩ, ĩno nĩyo ĩrĩa yaku ndagũcokeria. Ndũgetĩkĩre gũcokia kĩheo gĩa kũhoyanĩra, ndũgetĩkĩre gũcokia kĩheo gĩa kũruta andũ kiugo kĩa Ngai,
ndugetikire gucokia kiheo na ndugetigire gia kuruta andu uhoro wa Ngai, tondu thamaki wa Ngai ni ukuhiriirie, hinya wa Ngai witu ni ukuhiriirie, utorania wa Ngai witu ni ukuhiriirie. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha na twehererie roho wa guoya, tutige gwitigira kuonjorithia kiria Ngai ekirete thiini witu. Na tondu ihinda ni ikinyu, wona wonjorithia giki kinyinyi wina kio, niho tuguka thiini wa Kũguũrĩrio 19 kamũraini ka 8. Tathikĩrĩria ũigue. Nake agĩtĩkĩrio ehumbe nguo cia taama wa gatani ũrĩa mwega mũno, mũkengu, mũtheru. Amutama ũcio mwega wa gatani nĩguo ciĩko cia ũthingu iria cia andũ arĩa aamũre, iria cia andũ arĩa aamũre. Agĩtĩkĩrio ehumbe nguo cia taama wa gatani ũrĩa mwega mũno, mũkengu, mũtheru. Amutama ũcio mwega wa gatani nĩguo ciĩko cia ũthingu iria cia andũ arĩa aamũre. Tondu nĩ wamũrĩtwo nĩ Ngai na nĩwe anengerete taranda ĩno, nĩwe atũmĩte ũigue kiugo gĩake. Ngai ũyũ nĩwe ũtũmĩte ũtaũkwo nĩ kiugo gĩake, tiga kũhitha kĩrĩa ũiguĩte kĩa Ngai, tondu nĩ kwamũrwo wamũrĩtwo nĩ Ngai na nĩwe wamũrĩtwo mũthenya wa ũmũthĩ umagarie ngumo ya Jesu Kristo. Ngai ũyũ arotũteithia na Ngai ũyũ witũ arotũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Nĩkĩo maandĩko maratwĩra thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 19 raini ya 8, hĩndĩ ĩngĩ twathomire ũhoro wa raini ya 11, no twathomire ũhoro wa nguo, ndanyita harĩa twathomire, na no tũgũgĩthiĩ na mbere tũgĩthomaga thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 19 nigetha tuigue uria kiugo kia Ngai kiratwatha. Nake agĩtĩkĩrio ehumbe nguo cia taama wa gatani uria mwega mũno, mũkengu, mũtheru. Nigetha wĩtĩkĩrio ri onjorithia taranda, nigetha ũhumbwo nguo ĩngĩ ri onjorithia taranda, nigetha wĩhokerwo ũndũ ũngĩ ri onjorithia taranda. Mwathani arogocwo. Na tondu we niwe wamũrĩtwo na niwe ũthurĩtwo nĩ Ngai, onjorithia taranda thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na Ngai ũyũ agũteithie mũno, na Ngai ũyũ akũhotanĩre mũno, tondu nĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Mwathani arogocwo. Ta wĩcirie ũhoro wa andũ aya athingu, ta wĩcirie ũhoro wa ũthingu, ta wĩcirie ũhoro wa kwamũrwo. Kwamũrwo nĩ ũndũ mũritũ mũno, tondu wamũragwo gatagatĩ-inĩ ka andũ aingĩ, wamũragwo gatagatĩ-inĩ ka andũ anyu, wamũragwo gatagatĩ-inĩ ka rika rĩaku, wamũragwo gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa mũrutaga wĩra nao, ũkamũrwo gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa mũciaranĩirwo nao na andũ arĩa mwĩtanĩtio nao. Menya nĩwe mwamũre. Nyũmba-inĩ ya thoguo nĩwe mwamũre, gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa ũrĩ thĩinĩ wao nĩwe mwamũre, gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa twaranaga nao nĩwe mwamũre. Na tondu nĩ wamũrĩtwo, ĩtĩkĩra ũhumbwo nguo ĩno, wĩtĩkĩrĩte kuonjorithia taranda, wĩtĩkĩrĩte kuonjorithia ũthamaki wa Ngai na kũwarĩrĩria. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, ĩtĩkĩra kumĩrania ngoro na Ngai, ĩtĩkĩra kũhũthĩka wonjorithie taranda ya iheo iria ũhetwo nĩ Ngai, wonjorithie taranda ya ũtungata ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai, na ndũkae kũira, tondu andũ mahetwo maũndũ matiganĩte. Iheo cia roho nĩ nyingĩ, na we nĩwe ũĩ kĩheo kĩrĩa wamũkĩrĩte kĩa Roho Mũtheru. We nĩwe ũĩ kĩheo kĩrĩa wamũkĩrĩte kĩa ũrutani wa Roho Mũtheru. We nĩwe ũĩ. We nĩwe ũĩ taranda ĩrĩa ũhetwo nĩ Ngai, na nĩ ũiguithĩkaga thĩinĩ waku, na niĩ nĩhetwo taranda fulani, no hote gwĩka ũndũ fulani wĩra-inĩ wa Ngai. Ta mũndũ ũgwĩtwo Tabitha thĩinĩ wa Tũmwo 9 kamara-inĩ ka 46, kana rĩtwa rĩu rĩgĩtaũrwo Dorokasi, ahetwo kĩheo tu kĩhũthũ mũno, o gĩa gũtumĩra ciana cia ngoriai mabulana, kũhe athuri akũrũ tũbuti hĩndĩ ya heho, gũtumĩra athuri a ngoriai tũbuti. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ nyonaga kĩbeti-inĩ kĩa Penina kana Dorokasi rĩtwa rĩu rĩgĩtaũrwo, gĩtiagaga mĩkuha
iria ya closet nĩ harĩ mĩkuhĩre yarĩ mĩraihu na ingĩ ciĩtagwo closet icio cia gũtuma na mauthi ma gũtumĩra andũ a ngoriai ciana cia ngoriai mabũrana hĩndĩ ya heho. Tarĩu hĩndĩ ya Gathano angĩratumĩte nyingĩ mũno, icio nĩcio ciatũmire akariũka, nĩcio ciatũmire akariũkio. Nĩ kĩheo gĩa gũtumĩra andũ mabũrana, nĩ ũtugi wa Ngai. Na andũ mathire makĩrĩrĩga kũrĩ Petro makĩmuonagia mabũrana marĩa Dorcas matumagĩra hĩndĩ ya heho. Akue tũtumagĩrwo mabũrana no. Bwana asifiwe sana. Kĩo kĩa Ngai kiugaga kĩmwambatia nyũmba igũrũ. Na nĩ gũtũma no gwatũmanĩtwo thĩinĩ wa itũra rĩa Jopa. Ngai witũ arotũteithia mũno. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno. Ndũkanyarare kĩheo kĩu ũhetwo na gĩkĩ nyinyi. Ndũkanyarare kĩheo kĩu ũhetwo na gĩkĩ nyinyi. Ngai arandeithagia ũhoro wa iheo. Na ngona andũ nĩ mairaga kĩheo kĩao. O mũndũ nĩ airaga kĩheo gĩake. Na kĩheo ũhetwo nĩ Ngai nĩkĩo gĩkuonagĩra maũndũ. Na nĩkĩo gĩkũhingũragĩra njĩra. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Na Ngai witũ arotũririkana. Nĩ kũrĩ mahetwo kĩheo kĩa ũrutani nĩ marutane. Kũrĩ mahetwo kĩheo gĩa kũhoyanĩra nĩ mahoyanĩre. Kũrĩ mahetwo kĩheo gĩa kũhunjia nĩ mahunjie. Nakĩo kĩheo gĩkĩ ũhetwo tiga gũgĩthika tĩri-inĩ. Tiga gũkĩhitha ndaka-inĩ. Tiga gũkĩhitha ndoro-inĩ. Tondũ nĩkĩo gĩgũtũma ũhumbwo nguo ĩno. Na taranda ĩheagwo andũ arĩa mũthamaki enda kũhe. Kwarĩ na andũ aingĩ, no mwathi ũyũ wa andũ aya ene taranda agĩthura. Akiuga ngũhe andũ aya atatũ. Tondũ ndĩna taranda itiganĩte. Ũyũ nĩ ngũmũhe taranda 5. Ũyũ nĩ ngũmũhe taranda 2. Ũyũ nĩ ngũmũhe taranda 1. Tũtiheagwo iheo ciganaine. Ngai witũ arotũteithia mũno. No iheo ici ciothe, maũndũ maya mothe na mĩkĩre ĩno yothe ya maũndũ, nĩho Paulo arĩirie andũ a kanitha wa Roma. Akĩmera nĩ maũndũ mothe manyitanagĩra. Marĩ mega marĩ moru makarehe kĩrathimo. Taranda ici ciothe cia ũtugi wa Ngai nĩ inyitanagĩra igaka kanitha wa Ngai na ikarehe kĩrathimo wĩra-inĩ wa Ngai. Ngai witũ nĩ atũteithie mũno. Rekei tũgĩe na kĩo kĩna ũmenyo wĩra-inĩ wa Ngai. Tũgĩe na kĩo kĩna ũtugi wa Ngai. Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Paulo akĩarĩria andũ a kanitha wa Roma. Ariũ a Ithe witũ, ũndũ ũrĩa nyenda mũno rĩ, na ngahoya Ngai mũno nĩ tondũ waguo rĩ, no atĩ mũhonoke. Tondũ mwĩna kĩo mũno na mĩkĩre ya maũndũ ma ũndini, no kĩo kĩu kĩanyu gĩtirĩ ũmenyo. Rekei tũgĩe na kĩo kĩna ũmenyo wonjorithia-inĩ wa taranda. Rekei tũgĩe na kĩo kĩna mĩnoga, mĩnoga-inĩ ya ũthingu na ũtheru na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Mĩnoga-inĩ ya kiugo kĩa Ngai, kĩo kĩna ũmenyo. Na nĩtũkũrora ũhoro ũcio tũtanarĩkia kũguũrĩrio 19. Tũgĩthoma kamũra-inĩ ga 5 na ga 4. Kĩo nĩ kĩbataranĩtie. Korwo ngombo ici citionjorithirie taranda, matingĩagĩire na ũtonga mũnene. Mathĩna mangĩ rekei tũtige kwĩreherera mo, ariũ na arĩ a Ithe witũ, tondũ nĩ tũhetwo taranda cia kuonjorithia. Na niĩ ndĩraria ũhoro wa taranda, ndĩraria ũhoro wa iheo cia wĩra wa Ngai. Ndĩraria ũhoro wa iheo cia wĩra wa Mwathani, iria cia kũrutire rũkũngũ-inĩ, ta ũrĩa maandĩko moigĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi. Ngai akĩaria
akiuga niwe warutire Daniel mundu gwitwo Daudi kiugo-ini kia ng'ondu, uguo niwe wamurutire gicoro-ini kia ng'ondu. Ngai niwe wakurutire rukungu-ini, na niwe wakurutire gicoro-ini kiu kia ng'ondu, niwe wakurutire urimi-ini wa mabuti, agikwihokera kumagara uthie mabururi ma nanja. Ti hinya waku, ona ti ndege ciathondekagirwo kwanyu atĩ nĩkĩo waheirwo lift ũgĩkinya. Aca, kwanyu na gũtirĩ mũndũ ũrĩ watuĩka engineer wa ndege kana pilot. Nĩ tha cia Ngai, nĩ hinya wa Ngai. Hau ũrĩ nĩ hinya wa Ngai, nĩ ũtorania wa Ngai. Wabici ĩyo ĩraruta wĩra ũrĩ bũrũri-inĩ wa nanja wĩ Mũkenya, menya wĩ hau nĩ tondũ wa Ngai. Riu ambĩrĩria gũkinya makinya mangĩ ma wĩtĩkio, no gĩcokagĩria Ngai ngatho. Ũkĩraga Ngai niĩ wandutire ũrĩmi-inĩ wa mabuti, niĩ wandutire ũtui-inĩ wa macani, niĩ ũkĩnjeherania na ũtui wa kahũa, gũthiĩ mathetera-inĩ gũtua kahũa gathimagwo na marebe. Ũkĩrĩaga keki cietagwo Walmas cake, nĩ twathiaga kahũa tũrĩe keki icio, na rĩmwe nĩndaregire kũinũkia kĩndũ, no nĩndakĩinũkire ndĩ mũhũnu. Bwana asifiwe sana. No ndu ucio naguo no undu. Tuthiite kahũa tugatua, ngĩrĩa mbeca ciothe. Ndorio ni baba witũ ngĩmwĩra lakini nimeshiba. Tumekula Walmas cake huko, tumekula madasi ya kahawa, na tukiinuka tũrĩ ahũnu. Mũthenya ũngĩ tukĩrwo tutigũthiĩ, ngĩhitha. Kahũa kau karĩ cama mũno karori. Bwana asifiwe sana. Menya nĩ Ngai wakurutire gĩcoro-inĩ kĩu, nĩ Ngai wakurutire kĩoho-inĩ kĩu. Na nĩndĩciragia ũhoro wa itũra rĩa Njathainĩ mũno. Gĩtũmi kĩa Ngai andware Njathainĩ na atũtware Njathainĩ, estate ĩyo ĩ hau ya Makiuno twathiaga kahũa, na tũkerwo atĩ gũkũ rĩ, gũkũ gwĩtagwo Ngomongo nĩ kũũru, na gũkũ kahũa kaiyagwo. Na nĩ Makiuno twathiaga kahũa kũu, nake Ngai no mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Nĩ Ngai wakurutire gĩcoro-inĩ kĩu, onjorithia taranda ĩrĩa yatũmire ume rũkũngũ-inĩ, tiga rĩu kũmĩthika tĩri-inĩ. Warĩa wahũna wariganĩrwo taranda ĩyo yakurutire rũkũngũ-inĩ nĩ ya Jesũ witũ. Warĩa wahũna wariganĩrwo taranda ĩyo ĩratũma ũtwarithie ngari nĩ ya Jesũ witũ. Wambĩrĩria kũmĩthika, mĩrutithie wĩra, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, nĩgetha ũhumbwo nguo ĩno ĩngĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũiguaga. Menya nĩ Ngai wakurutire kwanyu mũciĩ, nĩ Ngai watũmire ũikare itũra rĩu ũrĩ, ona kwanyu rĩ, ũtakĩbangĩirwo handũ ngĩaka kanyũmba ka mahiga. Rĩu kau kanyũmba nĩko gegũtũma wĩtĩe, gakari kau nĩko gegũtũma wĩtĩe, kaploti kau nĩko gegũtũma wĩtĩe, ũkona ta gũtarĩ Ngai. Ndĩrenda gũkũririkania kwĩ Ngai ũcio wakurutire rũkũngũ-inĩ, ũcio wakurutire gĩcoro-inĩ kĩa mbũri. Ũngĩona akĩririkania Daudi ũguo rĩ, ona Daudi he andũ agakinyĩte akaiganĩra, akĩmwĩra ririkana mũrũ wa ithe witũ, nĩ ndakurutire kiugũ-inĩ kĩa ng'ondu, we wakomaga kwanja na ng'ondu, ngĩgũtigithũkania, ũgĩtiga gũcoka gũkoma gĩcegũ, ũkiuma gũkomaga gĩcegũ, ngĩkũinga tĩri-inĩ, tondũ nĩ kĩheo waheirwo nĩ Mwathi, ona ũterĩgĩrĩire. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ arotũririkana. Ndona network terambia kũrehe kũmenya, ndĩgũtũma kĩo nayo, no tũiguĩte mũgambo wa Ngai witũ. Bwana asifiwe sana. No wendi witũ nĩ tũkĩrĩkĩrĩrie wega. Ngai aromũririkana ariũ na aarĩ a ithe witũ. Menya nĩ kĩheo kĩa Ngai gĩakũrutire kwanyu, tiga gwĩthika tĩri-inĩ. Menya nĩ taranda ya Jesũ witũ wanengerirwo, wonjorithie. Menya nani nĩ taranda ya Ngai witũ yatũmire ndigae kwenjera andũ maĩ marima itũra rĩrĩ. Cioro na ndakwĩra ndacienjaga na ngacinyorotha,
no he mundu wendete kundunya mbeca cia irima ria kioro no ni acokire agikiriha. Bwana asifiwe sana. He Ngai witu ni atuiguirire tha ari na reithe witu. Ngai witu ni atutoraniri. Ni umite kuraihu hau ukinyite ni kiheo gia ithe witu kionjorithie. Ariria ngoro cia thuri, ariria ngoro cia tumia, ariria ngoro cia nake, cia iritu na ciana nyinyi. Tondu ni hari na nguo iria ndirenda humbu, ni hari no ndu ndirenda Ngai witu agwikire ari na ithe witu, ni tondu ni Ngai. Ngai ni atuiguirire tha. Nake agitikirio ehumbe nguo cia tama wa gatani uria mwega muno, mukengu, mutheru, amutama ucio mwega wa gatani niguo ciiko cia uthingu iria cia andu aria amure. Ati tama ucio wa gatani niguo ciiko cia uthingu cia andu aria amure. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha. Hallelujah. Tuli thiini wa ibuku ria kuguririo, tuli thiini wa mitambo-ini ya Theophilus TV, channel-ini yakwa ya YouTube. Ngai witu aromuririkana na aromutoraniria, na Ngai witu aromuhotanira muno. Haya, nitwathomete uhoro wa nguo ya Jesu Kristo thiini wa kuguririo 19 na kuguririo 16 verse 16, na tugithoma na nguo yake na kiero giake ena ritwa andikitwo atiri muthamaki wa athamaki na mwathani wa athani. Kiugo iki ndiamenyire ni kigatumire gichallenge andu aingi, na andu aingi maigue manyiha muno, tondu ni ndoigire atiriri athani aria mari thiri ni kuri mwathani wao munene kumakira, na niwe Jesu Kristo muthamaki wa athamaki. Athamaki aria mari thiri, aria tuonaga mari hinya na mari igwetari, ni kuri muthamaki ungi wa athamaki, Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno. Nguo ino Jesu Kristo ehumbite ri, na ritwa riria andikitwo kiero-ini giake muthamaki wa athamaki na mwathani wa athani ri, andikitwo tondu ni muthamaki. Na ngikwira thiini wa ibuku ria kuguririo 19 ni ratuhoreria undu. Bwana asifiwe sana. Na he mundu anyandikire message akinjira atiri no ni njito message nsigirite nyingi ndingimiona, na ndina gikorwo ngigithie na mbere nigetha ndicifuatithanie, no ajokeirie ringi akinjiro nake ni igwire meciria-ini ahomoka ndagweta mugambo ucio, akigwa tari murigo egukuite aigathi, tondu ni ona riri kurihirio gwa thakame ya andu aria amuriri kwi hakuhi, kuiguirirwo tha kwa andu aria Ngai witu endete ri kwi hakuhi. Mwathani arogocwo. Na Ngai witu ni egutorana hamwe na ithuĩ. Muthamaki uyu wa thamaki ndegugutiga wakorwo uri thiini wa thamaki-ini wake. Ngai uyu mwene thayu ndegukuima thayu wakorwo thiini wa thamaki-ini ucio wina thayu uria we arekereirie. Mwathani Ngai witu atuiguirire tha. Muthamaki uyu wa thamaki ndekwaga guthamakira ngoro yaku na meciria maku na mwiri waku, weririria aguthamakire. Uguo ni kumwita ukumwita, na ringaringa murango umuhingurire tondu ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Angikorwo ni wiririirie uthamaki wa Jesu witu, angikorwo ni wiririirie uthamaki wa muthamaki wa thamaki, etikira guikara kiugo-ini kia Ngai, etikira guikara uhoro-ini,
witikire guikara gicunjĩ-inĩ gĩkĩ kĩna gĩtarĩrio nigetha tũtaranirie mũndũ na ũrĩa ũngĩ meciria-inĩ, ngoro-inĩ, muonere-inĩ wa maũndũ ona mwĩkĩre-inĩ wa maũndũ, na Ngai ũyũ akorwo arĩ Ngai igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa gũcenjerio nguo nĩwe ũgũtua matua. Ũhoro wa gũcenjerio nguo niĩ ngũtua matua nigetha humbwo gatani mũthemba mwega, gatani ĩna riri wa Ngai, gatani ĩrahumbwo andũ arĩa amũre, andũ arĩa monjorithĩtie taranda wĩra-inĩ wa Jesu Kristo, wĩra-inĩ wa Ngai, wĩra-inĩ wa Ũtatũ Mũtheru, ũgetĩkĩrĩka ũgacenjerio gatani mũthemba ũrĩa mwega nigetha ũkũrĩkane. Wakũra gũgakũrĩkana gũkamenyekana na ũrĩa nĩ mũndũ wa Ngai. Riri wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩaku, ũtugi wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩaku, hinya wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩaku, ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku ũrogĩa igũrũ rĩaku, na Ngai ũrotũrũĩrĩra na ũtũhotanĩre mbara ciothe na thugundo ciothe cia Saitani ũtũtigithũkanie nacio. Mibango yothe Saitani arabanga na andũ ake, metha cikarĩirwo igĩcirĩrĩra wĩra wa Ngai, nĩtũciharaganĩtie na thakame ya Jesu Kristo. Aya nĩmegũtoria na nĩmekuonjorithia taranda ciao, irio manengerete nĩmekuonjorithia, irio mahete nĩmekuonjorithia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kinyũkia ikinya rĩa wĩtĩkio, kinyũkia ikinya rĩa wĩtĩkio nigetha Ngai ũyũ onekane igũrũ rĩaku. Bwana asifiwe sana. Rĩu nĩtũgũthiĩ na mbere na kũgũrĩrĩa 19 tũtiagĩkinyĩte harĩa kamũra-inĩ ga 5, tũkĩamba gũthoma reference ĩno ya 16, tũgĩthoma reference ĩno ya 11, mũthĩ nĩtwathoma 8, noguo kiugo kĩu kĩbangĩkĩte na noguo kĩbangĩtwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Nĩngwendaga tũcoke na thutha hani thĩinĩ wa kũguũrĩrio 18 kamũra-inĩ ka 7 okorwo ndirahĩtia, reke ndore tũthome kamũra-inĩ ga 6 na ka 7 thĩinĩ wa kũguũrĩrio 18, tũthome kamũra-inĩ ga 6, no mũno reke tũthome ka 7. Nĩ ga 6 na ka 7 ndikũhĩtĩtie. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, mũhei o ũrĩa we araheanaga na mũmũthukĩre maita merĩ ma ũrĩa ciĩko ciake cigana. Bwana asifiwe sana. Akorwo ciĩko ciaku nĩ maita 5, thukĩrwo maita 5. Akorwo kĩheo gĩaku kĩ level ya maita 10, ũheo maita 10. Mwathani arogocwo. Mũhei o ũrĩa we araheanaga na mũmũthukĩre maita merĩ ma ũrĩa ciĩko ciake cigana. Gĩkombe kĩrĩa araringanagĩrĩria ndibei-rĩ, mũmũringĩrĩrie maita merĩ makĩo. Tathikĩrĩria laini ya 7. O ta ũrĩa aratũire egocete na agacanũka-rĩ, mũhei kũnyarirĩka ona kĩeha cigana oro ũguo, tondũ atũire eĩraga na ngoro atĩrĩ, njikaire haha ndĩ mũthamaki, ndirĩ wa ndigwa, niĩ ndirĩ hingo ngarĩo nĩ kĩeha. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Ngai witũ arotũhonokia na Ngai arotũthura na atwamũre tũtuĩke andũ amũre kũna. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ũndũ ũrĩa ũraheana nĩ ũgũthukĩrwo ũguo. Mbegũ iria ũrahanda nĩ ũgũthukĩrwo ũcio. Ũheani ũrĩa ũraheana ũgũthukĩrwo ũguo. We gũtha gĩthũri ũkwĩgũthĩrwo gĩthũri.
Uiga nduri wandigwa we nduri mukigu. Uthio konjorithirie mundu mbeca toro. Ni ngathukomera itonga cie toro. Nikiona ringi matekũrathimu. Tukire guthukomera itonga ici cie toro. Ithuĩ nĩ ithuĩ tukire njaguti cia nĩ thĩna waku. Ndũngiuma lebo-inĩ ĩyo, ũgũtũra lebo-inĩ ĩyo. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ona mwarĩrie waku na mwĩkĩre waku wa maũndũ, reke ũkorwo ũkĩgocithia Ngai. Mũiguĩre waku na mũtaũkĩre waku wa maũndũ, reke ũkorwo ũkĩambararithia rĩtwa rĩo rĩrĩ hinya na rĩtwa rĩo rĩrĩ ũhoti. Ngai ũyũ arotũririkana na Ngai ũyũ arotũhotanĩra. Ariũ na arĩ a ithe witũ, uririkane muno. O ũrĩa ũraheanaga noguo ũkũheo. Nguo ĩrĩa wĩrirĩirie nĩyo ũkũhumbwo. Nguo ĩrĩa wĩrirĩirie nĩyo ũkũhumbwo. Ũtugi ũrĩa ũtuganĩte naguo nĩguo gũtugwo naguo. Wonjorithia taranda yaku wega, ĩrĩ o ũtugi nĩ ũkuona ũtugi. Ĩrĩ o ũtana nĩ ũkuona ũtana. Na ũhoro wa kũhumbwo nguo ĩno ya andũ arĩa amũre nĩ ũkũhumbwo. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Na Ngai witũ arotũririkana. Teke tũthome o kũguũrĩrio 18 thĩinĩ wa kamũraini ka 11. Tũrũge hau tũrũgame kamũraini ga 11 na tũrĩ ũrutani-inĩ ũngĩ, na no tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekiel, no tũtikũingĩra thaa ici, no tũkũingĩra ihinda rĩa kinya. Ta ingĩra thĩinĩ wa kũguũrĩrio 18 mũraini wa 11. Ahũri a biacara a thĩ yothe onao no kũmũrĩrĩra makĩmũgirĩkagĩra nĩ ũndũ gũtirĩ mũndũ wĩcoka kũgũra thũgũrĩ wao. Reke ngwĩre, ihinda rĩa biacara ciothe nĩ igũkinya mũthia. Ihinda rĩa mawĩra mothe marĩa tũtĩte nĩ megũkinya mũthia. Ihinda rĩa thũgũrĩ ũrĩa wothe tũthũgũranaga nĩ ũgũkinya mũthia. No kiugo kĩa Ngai nĩ gĩgũtũra kĩrũgamĩte. Kiugo kĩa Ngai witũ nĩ gĩgũtũra kĩrũgamĩte. Ũhũri wa biacara wothe nĩ ũgũkinya mũthia. Onjorithia othe ũhoro wao nĩ ũgũkinya mũthia. Onjorithia othe indo iria monjorithagia nĩ igũkinya mũthia. No iheo cia Roho Mũtheru itiĩkinya mũthia. Ũruti wa wĩra wa Ngai ndwĩkinya mũthia. Maũndũ marĩa tuonaga na maitho na tũkona tarĩ mo mena ũhoti na tarĩ mo mena hinya nĩ megũkinya mũthia. No kiugo kĩa Ngai, kĩheo kĩu ũhetwo kĩa Ngai, kĩrutithie wĩra arĩ kĩo. Kĩu nĩkĩo gĩgũkwarĩrĩria hĩndĩ ya ruo yakinya, hĩndĩ ya thĩna yakinya, hĩndĩ ya maithori yatuĩka ya gũkinya. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na Ngai witũ arotũririkana mũno. Tũrĩ o thĩinĩ wa kũguũrĩrio 19 na tũrĩ o thĩinĩ wa ũrutani-inĩ witũ. Nĩ ngwenda o mũndũ amenye nĩ etĩkĩrĩtio na nĩ ahĩtũkĩte kĩgeranio gĩa kũhumbwo nguo ĩno ya gatani mũthemba ũrĩa mwega. Na ũretĩkĩrio nĩkĩ? Tondũ wĩ mwamũre. Naguo wamũri ũyũ wa gũkinyĩrĩra atĩa? Tondũ nĩ ũhetwo taranda ũkonjorithio ũrĩa itariĩ. Ũgakĩhokerwo muoyo ũmwe, ũkehokerwo mĩoyo ĩrĩ, ũkehokerwo mĩoyo 10. Ngai ũyũ arogũtũria na Ngai ũyũ arogũtungata. Ngai ũyũ arokwĩhokera maũndũ mangĩ manene. Arokwĩhokera mĩoyo ĩngĩ mĩingĩ, ũmĩtungate, ũmĩerekeirie Jerusalemu. We nĩwe wĩhoketwo na nĩwe wĩroreirwo. Wonjorithie taranda yaku ya ũrutani, wonjorithie taranda yaku ya mahoya, wonjorithie taranda yaku ya kũhunjĩria andũ kiugo kĩa Ngai. Na ti ũhũre andũ biacara, nĩ warie mũgambo wa Ngai ũrĩa ũtariĩ.
nĩ warie kiugo kĩa Ngai ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana, na ndũkendie kiugo gĩkĩ, ndũkagarũre kiugo gĩkĩ, ndũkongerere, ndũkae kuongererwo matũhũhũ, ndũkarutarute, ndũkae kũrutarutwo mũtĩ-inĩ wa muoyo. Ngai ũyũ arogũteithia na Ngai ũyũ arokũririkana. Ngatĩĩa na ngagoca Ngai nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ atũhete, ariũ na arĩ a Ithe witũ, tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya. Rekei tumĩre tuonjorithie taranda cia wĩra wa Ngai, tondũ nguo ĩno ĩrahumbwo andũ arĩa amũre, arĩa marutĩte wĩra wa kũgocithia Ithe witũ, wa kũingĩria mĩoyo ũthamaki-inĩ wa Ngai ũrĩa we. Ndũkamakio nĩ ũrĩa thĩ ĩrorĩte, ndũkamakio nĩ ũrĩa thĩ ĩroiga, ndũkamakio nĩ ũrĩa arata aku matariĩ, makio nĩ ngwatanĩro yaku na Ngai. Andũ a rika rĩaku matigagũtahe, nĩgetha mũthiĩ maruga-inĩ marĩa mainagĩrwo nyĩmbo iria itagĩrĩire, mũthiĩ magongona-inĩ marĩa mataragocithia Jesũ witũ, matigagũtahe. Ndũgatahwo nĩ maũndũ ma ũndũire, ndũgatahwo nĩ maũndũ ma thĩ. Ikara kiugo-inĩ kĩa Ngai, ikara ũmenyo-inĩ wa Ngai witũ, ikara ũtaũku-inĩ wa Ngai witũ, tondũ Jesũ Kristo akiuga ngano na thawani irekwo ikũranĩre, atĩ na mũhandi wa mbegũ nĩokire akĩhanda mbeũ, nake ũrĩa mũũru agĩũka akĩhanda itindiĩ, no Jesũ akiuga nĩ irekwo ikũranĩre. Ngano yagethwo ĩikio ikũmbĩ, na rĩa itindiĩ rĩohwo itĩa rĩa gũcinwo. Ũguo ariũ na Ithe witũ tiga kũmaka, nĩ gũkũranĩra na thawani, nĩ gũkũranĩra na itindiĩ, tiga kũmaka. Menya we nĩwe wamũrĩtwo wĩ ngano, we nĩwe ũthurĩtwo wĩ wa kuonjorithia taranda, wĩ wa kuonjorithia taranda. Ngai witũ arokũririkana na Ngai witũ arokũhotanĩra. Tũngĩaga gũkĩria hau tũtingiuga tũtithomete, na rũciũ nĩ tũkaingĩra no ndũngĩ o thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 19. Ndikwenda kwamba kũgweta tondũ gwetagwo kagĩa mbara nyingĩ, reke tũkaingĩra naguo o ũrĩa Ngai witũ atũteithĩtie. Na ndĩmwĩre nĩngenetio nĩ inyuĩ, nĩ tondũ wa ũguo mũkoretwo mũnyitĩrĩire wĩra ũyũ wa Mwathani, ndĩkuo kana itarĩ kuo. Niĩ ti niĩ ndĩmwathaga, nĩ Ngai ũmwathaga. Ona gũkorwo mwĩho nĩ Ngai ũmwathaga, gũkorwo mũgĩthikĩrĩria ona marudio nĩ Ngai ũmwathaga. No twarĩkanĩra atĩrĩrĩ, nĩ wĩrirĩirie ũhoro wa nguo ĩno ya ũthingu ĩno ĩkũhumbwo andũ arĩa amũre, kĩonjorithie taranda ĩyo wĩnayo nyinyi. Na ndakwĩra atĩrĩrĩ, wakorwo nĩ ũtondoiraga ndũgũtondoira rĩngĩ, wakorwo nĩ ũcitamaga ndũgũcitama rĩngĩ, tondũ rũrĩmĩ rwaku Ngai witũ nĩ arwamũra rũthiĩ rũkahunjie ngoga yake, rũthiĩ rũkahunjie kiugo gĩake, wonjorithie taranda ya kĩheo kĩu wĩnakĩo, kĩu kĩrairwo, kĩu kĩroneka ta gĩtarĩ kĩene, Ngai nĩ egũtũma kĩgĩe kĩene. Na ndakũririkania rĩngĩ ngwĩre atĩ nĩ Ngai wakũrutire rũkũngũ-inĩ, nĩ Ngai wakũrutire gĩcegũ-inĩ kĩa mbũri, nĩ Ngai wakũrutire ũrĩmi-inĩ wa mabuti, nĩ Ngai wakũrutire ũtui-inĩ wa macani na ũtui-inĩ wa kahũa. Ngai nĩwe wakũhingũrĩire njĩra hau ũrĩ ũkinye hau ũkinyĩte, ti mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, nĩ Ngai wakũhingũrĩire. Nakĩo kĩheo kĩu ũhetwo nĩ Ngai gĩa gũkorwo nĩ ũrathoma kiugo gĩake na ũgakĩigua na ũgagĩtaũkwo. Mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, ndũkareke gĩthikwo tĩri-inĩ. Angĩ mahingũrĩirwo njĩra nĩ iheo ciao cia ũini, angĩ makĩhingũrĩrwo njĩra nĩ tondũ wa ũhunjia na ũtungatĩri wao, no marĩa manyua na mahũna makĩriganĩrwo nĩ Ngai wa Isiraeli. Ngai arogũteithia ndũkanae kũriganĩrwo nĩ wega wake. Rekei tũhoe. Tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ, mũrĩithi ũrĩ thayũ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata na ngombo cia wĩra waku. Nĩ wega nĩ tondũ wa kamwanya gaka ũtũhete na ihinda rĩrĩ ũtũhete. Ndeithia nyonjorithie taranda yakwa, ndikamĩthike tĩri-inĩ, na ndikae kwaria ciugo ciotũrĩka ta iria irario nĩ thĩ. Thĩno ũmĩhete ũũgĩ mũingĩ, ũkahe andũ a thĩno ũũgĩ mũingĩ,
na makoimĩra makarĩa makahũna na makagĩa na nguo cia magarũrĩra merĩ, makahitha taranda ciao tĩri-inĩ, makariotũrĩka ona makambĩrĩria gũkũruma we Mwathi witũ. Ndagũtĩĩa na ndagũkumia Jesu kĩgongona gĩtheru, tondũ ithuĩ tũtikũra na tũtikuma wega-inĩ waku. Tũhotithie mũno gũikara kiugo-inĩ gĩaku, tũrũwĩrĩre mũno no tũhithũrĩrie maũndũ marĩa mothe mahithĩtwo nĩ Saitani na andũ ake. Mĩbango yothe ĩrabangwo mĩũru tũbangũrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twetie security njega ĩrĩa yumanaga na kũrĩ we Ngai kĩgongona kĩa mo, tũtoranĩrie no tũrũwĩrĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, na ndamahitha guoko-inĩ gwaku. Ndametĩria hinya kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, nĩgetha mahote kuonjorithia taranda iria mahete, nĩ tondũ wa nguo ĩno ya kerĩ ĩrorete gũtũhumba. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, nĩ ũgũtũhumba nĩ tondũ nĩ twamũrĩte, na ithuĩ nĩ tũgũkũrĩkana kĩrĩndĩ-inĩ gĩa thĩ, nĩ tũgũkũrĩkana kũrĩ bamĩrĩ-inĩ citũ, nĩ tũgũkũrĩkana nginya na makambuni-inĩ kũrĩa tũrutaga wĩra, na nĩ tũkwanĩrĩra mũno na tuge Jesu nĩ Mwathani, tũtegwĩtigĩra ũndũ na tũtekũmakio nĩ ũndũ. Tũtigwĩtigĩra kwanĩrĩra ũthamaki waku, tũtigwĩtigĩra kwanĩrĩra na kuga Jesu nĩ ũroka kũgĩra kanitha, tũtigwĩtigĩra. Na ithuĩ tũrĩa mwena waku kũna, nĩ tũgũtũra tũgũtĩithĩtie na tũkũgocithĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku. Jehova, rĩithia andũ aya, ũrathime wĩra wa moko mao, monekanĩre mũthenya na ũtukũ. Arĩa mehokekaga tu na icunjĩ cia 10 marathime, arĩa mehokekaga na mĩhothi ya kawaida marathime, arĩa mahingagia pledge ciao marathime. Jesu me guoko-inĩ gwaku, ũmatungate maũndũ-inĩ mothe. Na tondũ wĩ Ngai, twarana hamwe na ithuĩ, twaigua ũtungata ũyũ moko-inĩ maku. Hũthĩria wĩra ũyũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, hũthĩria wĩra ũyũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya, ndetĩkia ona ndacokia ngatho. Ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũnengerana mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani, uga thutha wakwa. Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndatua matua mega na marumu ma gũkumbũra gũkũ thĩ, nĩgetha nawe ũkanyumbũra igũrũ. Ndenengerana moko-inĩ maku, ndĩ mũthuri, ndĩ mũtumia, ndĩ mwanake, ndĩ mũirĩtu na mwana mũnyinyi. Ndoiga nĩ ndahonoka na nĩ ndatigana na mehia na mawaganu makwa marĩa matũũraga manyumĩte thutha na marĩa ndũraga njĩkaga. Ndatua matua ma gũkumbũra gũkũ thĩ, nawe ũkanyumbũra igũrũ. Nĩ thengiũ Ngai nĩ kũhonokia athuri aya, nĩ kũhonokia atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndahitha aya mahonoka guoko-inĩ gwaku, marĩithie, ũmatungate na ũmamenyerere. Na nĩ ndahoya kĩrathimo igũrũ rĩa aya wakũra waganu-inĩ, ndahoya kĩrathimo igũrũ rĩa aya wahonokia ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, na ndamanengerana harĩ we nĩgetha ũmatungate arĩ we. Jesu mũrĩithi mwega marĩithie, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno ariũ na aarĩ ithe witũ, na mwĩke maũndũ mega. Tuonane mathaa ma rũcinĩ, Ngai witũ atwĩtĩkĩria na atũhotithia thaa 11 mahoya-inĩ ma rũcinĩ, nĩgetha tũthiĩ na mbere na ibuku ritũ rĩa Jeremia. Na nĩ ngũhoya tũkahoyanagĩra mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, tondũ tũratigana ũgakorwo mwĩrĩ nĩguo ũcio ũkatakwo nĩ homa, ũgeka atĩa, ũkarũgamia maũndũ maingĩ. Na tondũ nĩ kũrĩ andũ makoragwo marũgamĩte mwanya-inĩ nĩ tondũ wa kuorota na kuoha wĩra wa Ngai, matigecirie nĩo mahotanĩte. Gũtirĩ ihoya rĩao rĩiguĩtwo. Ũguo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai amũrathime na mwĩke wega na mũtoranĩrie. Bye bye. God bless you.
Theophilus TV, mũrata wa Ngai.